mutaburuko wa Nyandarua. Orerorera Kameme TV. Nĩ thaa ithatũ cia ũtukũ mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ihinda rĩa mũtamburuko wa mohoro na ngũnyite ũgeni nĩguo tũkorwo tũgĩkũmenyithia ũrĩa bũrũri wa gĩtinda. Reke twambe twamũkĩre mamwe ma marĩa tũgũthagathagĩire. Mamwe ma marĩa tũgũthagathagĩire thĩinĩ wa mũtamburuko wa mohoro. Even as things are, the strike is still on. Ciama cia arutani cia KUPPET na KNUT kuga mugomo no ũgathiĩ na mbere tarĩki 26 mweri ũyũ thutha wa mũcemanio gatagatĩ kao na TSC kwaga kũiguithanĩria mamwe ma maũndũ marĩa marendaga makinyanĩrio. Honorable Kawira Mwangaza, the governor of Meru County, and the governor accordingly ceases to hold office. Speaker wa bunge ya Senator Mason Kingi gũkindĩra kũhagũrwo kwa governor wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza kũhĩtũkĩra ngathĩti ya thirikari ona thengia wa igoti kũrũgamia kũhagũrwo gwake. Mũgũnda wa ĩka ta 10 mũgũnda ũcio no rarĩo na mũthenya ũmwe na nuthu ũgakorwo rĩkĩte cigathiĩ mũgũnda ũcio ũngĩ. Arĩmi a ngano matũũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Laikipia marĩ ũgwati-inĩ wa kũrwo nĩ gĩcunjĩ kĩa 80% kĩa magetha mao angĩkorwo thirikari ndĩkũingĩrĩra na kũmateithĩrĩria kũingata nyoni mũthemba wa kuelea iria irahithũkĩra mĩgũnda yao. Jameni, situfanye umoja ya kutetea miradi yetu ambayo imesimama. Bogo hizi twaranaga nĩ kwendana. Itwaranaga nĩ ũndũ wa gwati wa gũthiĩ rĩ? Na senators na abuge keheri kuma gĩtaro kĩa Mount Kenya kwĩranĩra kũrutithania wĩra na mũnini wa president Rigathĩ Gachagua kiuga we ndarĩ na ũru na mũtongoria wothe wa Mount Kenya. Macio hatakĩrĩ ũndũ ta nganja no matemo riboti icio tũgũkorwo tũrĩ nacio na njĩra njithiranu ũtukũ wa ũmũthĩ oro ũndũ ũmwe na riboti ingĩ iria ngũgĩkũria na gĩtĩo mwĩroreri wa Kameme TV wĩtĩkĩre tũtwarane kuma rĩu nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia mũtamburuko wa mohoro. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, tũrĩ na Nyambura wa Wamosha arĩ mũthathaũri na njĩra ciĩko. Mũtamburuko wa mohoro rĩu nĩ wambĩrĩria mũgomo wa arutani ũrĩa ũtanyĩtwo gũkambĩrĩria kiumia gĩũkĩte no gũthiĩ na mbere. Nĩ thutha wa ciama cia arutani KNUT na KUPPET kwaga kũiguithanĩria mamwe ma maũndũ marĩa maratũmĩte marute mũkana wa kũgoma ona kũhana oro ũguo ũmwe wa maũndũ marĩa maiguithanĩirio hĩndĩ ya gĩikaro kĩa ũmũthĩ gatagatĩ ga TSC na ciama ici nĩ gũkinyanĩria kwa ikereka rĩa kerĩ rĩa ngirimiti ya ũruti wa wĩra wa mwaka wa 2021 na 2025. Arutani magĩtanya nyongerera ya mĩcara na gatagatĩ ga gĩcunjĩ kĩa 2.5 harĩ igana torĩa ngina wa Wanduru aratũmenyithia. Gĩikaro kĩa ũmũthĩ gatagatĩ ga kamĩtĩ ya kwandĩka wĩra arutani TSC na ciama cia arutani bũrũri-inĩ KNUT, KUPPET na KUSNET gĩgũtanyĩtwo gwetha kĩhonia kĩa maũndũ ngũrani marĩa maracũngĩrĩirie arutani kũruta mũkana wa kũigamĩrwo thĩ. Thutha wa gĩikaro kĩa makĩria ya mathaa 5 mothiũ ma atongoria a ciama ici maumbire mũcemanio-inĩ ũyũ matukĩte thutha wa kwaga kũiguithanĩria maingĩ ma maũndũ marĩa megũtemanĩtie metha-inĩ. The commission has
once again failed to address our concerns. Ciama ici ciugĩte TSC ĩkoretwo ĩgĩkungĩria arutani wara na makĩria arutani a JSS arĩa makoretwo magĩthomithia thĩinĩ wa gĩkĩro kĩa interns kuona mabatiĩ kũheo marũa ma wĩra mweri mũhĩtũku, ũndũ ũrĩa TSC ĩtarĩ ĩrakinyanĩria. No teacher is ever employed as an intern. Teachers are either permanent and pensionable or on contract. The medical cover for teachers, which is causing a lot of concern, has not been addressed. The Teacher Service Commission is silent on the immediate promotion of 130,000 teachers. Ona kũhanũra ũguo, ciama ici itinauma mũcemanio-inĩ ũyũ moko matheri amu nĩ maiguithanĩirie kwambĩrĩria gũkinyanĩrio kwa ikereka rĩa kerĩ rĩa ngirimiti yao ya ũruti wa wĩra. TSC ĩkĩranĩra gũkinyanĩria nyongerera ya mĩcara ya arutani ta ũrĩa yaiguithanĩirie na ciama ici. The Commission is pleased to announce that the government has provided funds for the implementation of the second phase of the CBA with effect from 1st July 2024. We are getting back to our offices first to check if teachers shall have received what was promised here on item number 1. Ciama ici ciugĩte gĩkĩ ti gĩtũmi kĩiganu gũtĩrĩria mũgomo ũrĩa ũrarĩrĩirio kiumia gĩũkĩte, o kĩama gĩkĩranĩra gũtabania mũcemanio na kanjũ ya kĩbũrũri ĩrĩa ĩrũgamagĩrĩra arutani kũiguithanĩria ikinya rĩrĩa rĩgũtacũkio, no kwa ihinda rĩrĩ mũgomo ndũtĩrĩirio. Officially, we don't have the powers and the mandate to call off the strike. That is the official position. So even as things are, the strike is still on. Makioneka kwĩyamũra na itua rĩa KNUT na KUPPET, kĩama kĩa arutani a thukuru cia arutwo arĩa marĩ mawathe KUSNET, maugĩte no makahingũra thukuru thengia ya mamwe ma mateta mao kwaga gũkinyanĩrio. Sisi hatukuwa na mambo mengi, yetu ni hayo na tumemaliza. Walimu wetu Jumatatu waelekee mashuleni. Thĩinĩ wa kĩrĩa kĩonekire ta mũrũgamo ngũrani wa kĩrĩa kĩiguithanĩirio kana kwaga kũiguithanĩrio thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ, TSC yugĩte maũndũ mothe marĩa ciama ici ikũrehete metha-inĩ nĩ makinyanĩirio, arĩ hamwe na kwambatĩrio ngathĩ kwa arutani 51,000 na gũcokereria gwa thikimu ya motungata ma ũrigitani kũrĩ arutani thibitarĩ-inĩ ciothe bũrũri-inĩ. Those are the issues that the unions had also raised, which the TSC has already worked on. Effectively, the unions have noted the TSC position and agreed to consult their internal organs with a view to withdrawing the strike notice. Solidarity! Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Waduro. Speaker wa bunge ya Senate Amason Kingi nĩanereire kũhagũrwo kwa gavana wa Meru ngathĩti-inĩ ya thirikari nĩyo Kenya Gazette, o nĩona thengia wa igoti nene kũrũgamia kũhagũrwo gwa kawĩra kana kwanĩrĩrwo gwa gĩturwa gĩake nginyagia cira ũrĩa ahandĩte igoti-inĩ ũthikĩrĩrio na ũtuithanio. Bunge ya Senate ĩraikirie kura ya gũkindĩra itua rĩa bunge ya kaunti ya Meru kũhagũra gavana kawĩra kumana na ũhũthĩri mũru wa wabici na gũkĩrũka gatiba ya bũrũri. Maria magomeire gavana muhagure wa Meru Kawira Mwangaza matigũthiraga matĩra thutha wa speaker wa bunge ya Senate Amason Kingi kwanĩra gĩturwa kĩa gavana wa Meru gĩtirĩ na mwene ngathĩti-inĩ ya thirikari ya Kenya Gazette, ona thengia wa itua rĩa igoti rĩa kũrũgamia kwanĩrĩrwo kũu na kũhagũrwo gwa kawĩra kwa ihinda. Order! Order, Honorable Senator. Hau kabere kũhagũrwo kwa gavana Kawira Mwangaza nĩ kũrũgamirio nĩ igoti kwa ihinda nginyagia cira ũrĩa Kawira ahandĩte igoti-inĩ wa kũregana na kũhagũrwo kũu ũthikĩrĩrio na ũtuithanio. These are processes to settle political scores. O nĩ kũrũmĩrĩra Kawira kũguthũka igoti-inĩ kwĩhonokia thutha wa bunge ya Senate gũkindĩra kũhagũrwo gwake ũtukũ wa ira. The Senate has resolved to remove from office by impeachment Honorable Kawira Mwangaza, the governor of Meru County, and the governor accordingly ceases to hold office.
Kuringana na itua ria mucirithania Bahati Mwamuye, Kawira ni arugamitie itumi njiganu kuonania ihoto ciake cia gigatiba ciahota kwagararwo itua ria Senate ringiaga kurugamio. Mr. Speaker, in that case, I will not say anything because under the circumstances... Oho mucirithania Mwamuye ni kurugamitie Speaker wa bunge ya Senate Amason Kingi gucabithia ithenya ria governor kaunti-ini ya Meru gatheti-ini ya thirikari. Remarks to the Senate. Proceed. Kugerera wakiri Elias Mutuma, Kawira ugite bunge ya Senate ni retekeriria thitango ota iria thitangirwo mwaka muhituku hatari gucithuthuria wega no na ndereti ya kwagurwo gwake ndina thikiririo ria kwagiriire uria uracungirira maseneta 14 kwa guikia kura ni kuimwo mweke wa gucangira ndereti-ini iyo na kuria kwagurwo gwake iraikirio thutha wa thaa thita cia utuku. Now, honorable senators, voting shall be electronically. Maseneta 26 nio maraikirie kura ya gukindira thitango ciothe ithatu iria Kawira thitangirwo ana maraikia kura ya kuregana na thitango icio guku maseneta 14 makia guikia kura magitetia uria ndereti ya kuhagura Kawira iratwarithagio makiria maseneta kuma mwena wa mung'ethaniro. Senator Orobo, you are totally out of order. I order you to move out of the chamber, withdraw from the chamber. Senator Mogeni, take your seat, please, Senator. The minority leader, please, take your seat. Kwagurwo gwa Kawira ni kwamukiritwo na njira itiganite ni aikari a Meru amwe magitugiria bunge ya Senate ni kuhagura Kawira guku na warumiriri yake magiukirira Senate na gutugiria igoti ni undu wa kuonokia Kawira makiuga arahurwo giuteti tondu ni mutumia. Tofauti yangu ni kuwa mimi maendeleo ya mama sijaona. Maendeleo ya mama amekuwa akisema anavurugwa, hakuna maendeleo anafanya. Maoni yetu, mama amedhulumiwa na Senate. Tulikuwa tumeonelea mama amedhulumiwa na MCAs wetu. Kwa hivyo leo hii court vile mmeamua, sisi tunakona court na tunaomba president wetu, sikilia akina mama. Usiache huyu mama. Watu wengi wanafikiri ukiacha huyu mama ni mmoja. Lakini ile weakness itakuwa Kenya. Mama atakuwa anasimama anatuziwa kama vile hawa anatuziwa. Mimi ile kitu imenistua na ikanishangaza ni kuona seneti wetu wale tulikuwa tunategemea wakipendelea saindi moja. Riu maitho mothe merekeirio igoti-ini kuona mwerekero uria cira uyu kuoya igiri-ini ria kunina ndũgamano cia utongoria iria igumeire kaunti ya Meru kwa ihinda ria miaka 2. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Njoroge wa Kimani. Rigathi Gachagua ni oritie atongoria a gitaro kia Mount Kenya maige uteti keheri-ini na manyitane niguo gukinyaniria tabarira cia kuguna muingi gicigo-ini giki ari igongona-ini ria mathiko ma muru wa nyina na seneta wa Kiambu Karungu wa Thang'wa. Gachagua ningi no akinyiriirie ndari na thina na thirikari ukuruhania mwena wa mung'ethaniro thirikari-ini we akiuga ihinda ria kinya ni ekuhe muingi wa kirima mwerekera. Taking a sweep until he was satisfied. Gicigo-ini gia Githunguri kaunti-ini ya Kiambu ni kuo family arata na atongoria a kiuteti magomanire niguo kugira uhoro muru wa nyina na seneta wa Kiambu Karungu wa Thang'wa unini wa president Rigathi Gachagua ari umwe wa aria megwikinyitie igongona-ini riri. Maria amwe ya atongoria aria megwikinyitie matinetigithia kuhutiriria cigie uteti ukonie gicigo gia Kirima-ini no kuringana na Gachagua riri ni ihinda ria atongoria kuma gicigo giki kunyitanira niguo gukinyaniria tabarira cia uthii wa nambere uria urari minister wa uruti wira wa muingi Moses Kuria akirugama na mawoni maya. Kuna miradi mingi sana imesimama. Mabarabara mingi Kiambururu hapa, barabara ya Uplands kwenda Ruiru mpaka Uplands, barabara za Maumau ambao zimepitia hapa. Tunaongea mambo ya umoja ya Mount Kenya. And I agree with the Honorable Kuria. We unite kusukuma hizo vitu. That's why we are uniting. We are not uniting because ati tunapendana. Bogo hizi tuarana ni kwendana. Ituarana ni ndu gwati wa guthiire. Na tujenge nchi yetu na hata kama kuna milima na viponde tujue sisi ndio ndawa ya kuponya nchi yetu.
Akihũthĩra ngerekano, Gachagua augĩte ihinda nĩ rĩgũkinya atongoria macagũre kũhang'ĩra nda ciao kana gũtungatĩra mũingĩ, agĩkinyĩrĩria ihinda rĩa kinya nĩ agũtarĩria mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya gacĩra karĩa mabatie kugerera. Tuachane na mambo ya siasa ya kutafuta viti. Hiyo wakati ukifika, wewe kama utakuwa tayari, wananchi wenye kupeana kazi si wako, weko ndo mugithiete ithe mathenya ndwika ine. But for now, let us work. Ciĩgiĩ itua rĩa thirikari rĩa gũkuruhania mwena wa mũng'ethanĩro thirikari-inĩ, mũnini wa president we augĩte ndarĩ na thĩna na itua rĩrĩ. Senator wa Nyandarua John Mithu akĩmũria atume ndũgũ na atongoria kuma icigo ingĩ nja wa Mount Kenya. Nagwĩra Your Excellency the Deputy President, ithuĩ ta soldiers anyu na president wĩra witũ nĩ kũmũsupport. O ta ũrĩa mũthuri akoragwo kichwa kĩa family, na nĩwe ũmenyaga kĩrĩa kĩrĩrĩo na kĩrĩa kĩrĩnyuo. Mũgĩkũyũ aigire mũikaritha mũtigĩti na nĩwe thambo kĩrĩa ĩkaga atĩa. Wĩra ũrĩa mwĩnaguo nĩ mũnene mũno wa gũbanga bũrũri, wa gũtwara bũrũri witũ na mbere, na ithuĩ ta ihĩĩ cia mũciĩ. Amwe ya atongoria arĩa makoretwo matekuonana rũheni na mũnini wa president gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ũmũthĩ nĩ monekanire kũhorohia mũrũgamo wao, no na gũkiri ũguo mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcoba nĩamenereirie atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ arĩa makoretwo makĩagĩra gĩtĩo Gachagua, akiuga ndegwĩtĩkĩra agĩrwo kĩene. No tũtingĩtuĩka tũrĩthiaga kũrũgama ngari igũrũ tũkaruma ciana citũ iria ciumĩte gũkũ kĩrĩma, tũkanjĩrĩria na Uhuru wa Kenyatta, twarĩkia na Uhuru wa Kenyatta, tukoerera wa Matangi, twarĩkia wa Matangi, tukoerera Gathoni wa Mũcoba mathe ya Gĩthũngũri, twarĩkia na wa Gĩthũngũri, tugathi kwĩrigathi wa Gachagua. We Gathoni nĩ wĩiguaga Mũgĩkũyũ aigire kĩhĩ na ithe ndũngĩingĩre ndũngĩhota kũingĩra ndeto icio, ithe tiguo. Ithuĩ tũrĩ thutha wa Deputy President Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua, hatirĩ handũ ũiguĩte ngiuga tũtirĩ thutha wake, and we support him as our leader. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Tukĩmũrĩka ndeto ingĩ ciĩgĩmainie na ũteti na mbere ya ihinda rĩu reke twambe tũikĩrie oro hanini mwĩroreri wa Kameme TV nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho, no tũgũkorwo tũgĩkũnengereria riboti ingĩ. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#. Nĩtwacokereria reke tuthie na mbere na mũtamburũko wa mohoro. Gĩkundi gĩa ateti kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ kĩrũmĩte kĩnina kuga gĩtigwĩtĩkĩra kũgayũkanio na President William Ruto na kũingĩrio harĩ ũteti wa ũndũrĩrĩ na icigo. Mĩario-inĩ ĩrĩa yonekanire kwerekerio kũrĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, ateti aya maugĩte atĩ ngayũkano ĩrĩa ĩronekanĩte gatagatĩ ga President na Rigathi nĩyo ĩracũngĩrĩirie mwena wa mũng'ethanĩro kũingĩrio thirikari-inĩ.
Uteti wa gicigo gia gatagati ga bururi uronekana ta urathio na mbere na gucaca naguo mukuru gatagati ga atongoria aria maronekana gukorwo mecokaniriirie miaho-ini iri ngurani ya kiuteti ukionekana ta urathio na mbere waramite ukirikaga. Umuthi gikundi gia atongoria kuma gicigo-ini giki matinda mwena wa Eldoret kaunti-ini ya Uasin Gishu kuria uteti uhurirwo miario-ini iria ikuonekanaga tari ya kwerekerio kuri munini wa president Rigathi Gachagua. Atongoria aya makiuga ati matigwetikira kugayukanio na president William Ruto ni mutongoria ro wothe. Gachagua twamutumire kuu athikare na president tuonaga thina tugathi gwe Gachagua agaturorera maundu maitu ndungirakara we mutongoria tondu marakara manene merirwo ni mutino ati mwana aria cukari ukamuikia riko hene mwaki mutumia muge ayaga muthuri wake gitio tondu ngiko ndire yakira mutwe. Gutafanio kwa mucemanio uyu kaunti-ini ya Uasin Gishu ni gutaurirwo ta kuma na muoroto wa atongoria ya gutuma ndumiriri ati ni maranyita mbaru president William Ruto na thirikari yake naona miario-ini yao undu uyu ni wiyumiririe na njira nene. Gutirathi wega na no muhaka twihuge andu akwa matiraiguithania twambe twire William Ruto ithuĩ twĩ thutha waku maundu-ini mothe tutikauma thirikari-ini ira twathurire tondu yo ikamagwo iria njoku no ndigikamwo igikunyangagwo mikamo. Na hari kiria kihana ta Rigathi arakuithio mutharaba wa kugwa kwa watho wa kigina atongoria ya maugite ati president gukuruhania mung'ethaniro thirikari-ini yake na muthia makihana ta kiagi na riu ni moritie Gachagua guthondeka ngwataniro njega na aria maraingirire thirikari-ini. Tayari unajua ndugu zetu wale wengine wa kule karibu na ziwa si wamekuja nyinyi chungeni sana mambo ya kujipiga nini kifua. Kama mnataka kwenda opposition shauri yenu. Mwatu atuthi twetha ithukineire ko thiini wa Mount Kenya region itige kuruta rangi ndwara mwauga tuthi tulore thavaini uriko utige gucina andu aria angi muthi mwire Rigathi wa Gachagua ni murata wakwa amenye uria meguikara na president nigetha thayu uria menaguo niguo gutuma tukorwo tuikara nake no ndunginekirwo muthegi wotongoria utweke ni ruthanju rwa kuhuraga andu ruthanju rwekirwo wega na runyitirwo ta muthegi mwega. Uteti wigi urumwe wa gitaro giki na atongoria kwaga gukanirira ni uhurirwo na njira nene. Atongoria makiuga ati kunyitana gwa kirima no kuo guriteithiriria gicigo giki guikara kihariirie hari maria mangiyumiria uteti-ini wa mwaka wa 2027 na uguo Gachagua ni oritio gukorwo muhari-ini wa mbere gucokaniriria atongoria ithenya-ini ria kiria marauga ni kumagayukania. Kunyangano ithira-ini wa Mount Kenya region na uirano wage thiini wa Mount Kenya region we akorwo niwe mutongoria wete andu arangi mwarie nao no ti kumaririe na githuri na kumarumaga kuria kungi thiini wa mucio o wothe muthuri angikorwo na anake ake nako anake ake ni mararua muthuri etaga anake ake akamathinjira akamariria handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani Wangũnjiri. President William Ruto ni atanyitwo kuruguria kampeini ya kuhurira ndebe mutongoria wa Azimio Raila Odinga kihitahitano-ini kia muikariri giti wa kanjo ya urumwe wa Africa AUC kiumia giukite ona gutwika thirikari ndina hithuria mbeca iria ikuhuthika gukinyaniria kampeini ino. Minister munene uria nowe minister wa maundu manja wa bururi Musalia Mudavadi augite garama yothe kurugamirirwo ni thirikari mbere ya ithurano ici itafanitio mweri-ini wa keri mwaka ukite. The other day, President William Ruto ni atanyitwo kuhura shafi kampeini ya mutongoria wa Azimio Raila Odinga ya kumatha giturwa kia muikirigiti wa kanjo ya urumwe wa mabũrũri ma Africa AU kiumia giukite. Next week on the 27th of August 2024, His Excellency President Ruto will be formally launching the candidacy of the Kenyan candidate in the name of Raila Odinga.
agikira mukode ukinyanira kwa mitaratara yothe ona maratathi maria mafatie kuneano kihitahitano-ini giki. Minister munene Musalia Mudavadi augite ruhatire ngaja Raila Odinga ari kihitahitano-ini giki. As we cheered our athletes in the recent Olympics, let us lend our full support to Honorable Raila as he carries the Kenya flag high in the race for the chairmanship of the African Union Commission. But I want to thank the leadership of the continent who expressed confidence, and also the people of our country, Kenya. I will need your support in this campaign. Odinga rigwena kifarua gya kwendia kioneki giake kuri mabũrũri 55 gĩtarũ-inĩ gĩkĩ, ũndũ ũrĩa thirikari yugĩte nĩ kũhũra njeki ona mbeca iria ikũhũthĩka. It will also require substantial resources because you are traversing the continent, a continent of 55 countries and a population of 1.4 billion people. So definitely it is not a walk in the park, and Kenya is ready to walk this journey. Raila arahitahĩtanĩra gĩturwa gĩkĩ hamwe na Mahamud Yusuf Ali wa Djibouti, Anil Gayana wa Mauritius na Richard Radriamadrato wa Madagascar, akiuga kĩoneki gĩake nĩ kũrũmbũiya thayũ, ũcenjia wa rĩera, ũgima wa mwĩrĩ na ũthondeki wa mawĩra gatagatĩ ka mangĩ. We continue to be seeing different faces around me as things move on. More people will join, so others will exit. That is normal. There's no problem about that at all. Ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩreganĩte na riboti cia kwaya nĩ kũrĩ na andũ maikĩte ihoya rĩa kwĩhĩtahĩtanĩra gĩturwa gĩkĩ, Mudavadi arauga thirikari nĩyo yarĩ na itua rĩa mũthia na ningĩ akĩoneka kwaga kũhithũria mũigana ũrĩa ũkũhũthĩka. This is a Kenya nominee. We have the best in Raila Amolo Odinga, and we want the country to appreciate that and rally behind Amolo Odinga. I want to make it very clear that any other issues at this point in time are sideshows. Ikereka rĩa mũikĩrĩgĩtĩ wa ihinda rĩrĩ Musa Faki kuma Chad rĩkainĩkĩrĩra mwambĩrĩrio wa mwaka ũkĩte, maitho mothe rĩu makĩerekerio kũrĩ Odinga ũrĩa augĩte nĩ ekũiga ũteti wa bũrũri mũhohio kwa ihinda rĩrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Minister wa Gĩthomo Julius Migos nĩ athĩte Vice Chancellor othe a university cia mũingĩ kwamũkĩra arutwo othe arĩa maraingĩra mwaka wa mbere wa university-inĩ itiganĩte guothe bũrũri-inĩ ona angĩkorwo matirĩ na mbeca iria mabatie nĩ gũkorwo makĩrĩha. Migos augĩte ministry yake nĩ ĩrarutithania wĩra na ministry ya kĩgĩna nĩguo kũhiũhia mũbango wa kana wa gũteithĩrĩria kwerekeria kĩgĩna kĩa arutwo aya thĩinĩ wa university. Rere arutwo a university matanyĩtwo kwambĩrĩria mĩhang'o ya mathomo mwaka wa mbere mweri-inĩ wa kenda mwaka ũyũ. Ministry ya Gĩthomo nĩ yanĩrĩire arutwo othe arĩa moetwo thĩinĩ wa university itiganĩte marĩ na mweke wa kũingĩra thukuru iria methurĩire ona angĩkorwo famĩlĩ ciao itirĩ na mbeca iria mabatie gũkorwo makĩrĩha makĩingĩra university-inĩ. Thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩtũmĩtwo nyũmba-inĩ cia mohoro, Minister wa Gĩthomo Julius Migos nĩ athĩte Vice Chancellors othe a university cia mũingĩ kwamũkĩra arutwo othe arĩa maraingĩra mwaka wa mbere na gũtirĩ mũrutwo ũkũhũndũrwo gũcoka na mũciĩ. Oho Migos nĩ ugĩte ministry yake nĩ gũkorwo ĩkĩrutithania wĩra na ministry ya kĩgĩna nĩguo kũhĩka mĩhang'o ya kũrekereria kĩgĩna kĩa arutwo a university cia mũingĩ. Maya magĩthiaga na mbere, mũcirithania mũnene Martha Koome nĩ onanĩtie kwaga kũiganĩra na mũtaratara ũrĩa thirikari ũrahũthĩrire harĩ kũgereka mabataro ma arutwo a university, akiuga gĩcunjĩ kĩnene kĩa arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩgũmĩirwo nĩ ũkĩa kana matarĩ na ũhoti nĩo maigĩtwo ikundi-inĩ cia 4 na 5, ici arĩ ikundi cia arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩrĩ na ũhoti wa kũrĩhĩra ngarama ya mathomo. The child who has qualified to go to the university can be there crying, saying, look, I've been put in band 5. Is it band 5? When I ought to be in band 1, and therefore I cannot afford to go to the university.
And when you follow, you find the person, the child of a well-to-do family has been put in bad one. Akiaria ari kigomano-ini kia 65 kia ngwataniro ya makanitha ya NCCK mwena wa Limuru county ya Kiambu, Koome niugite arutwo aya nio maratangikana kwaga kugunika na mubango wa uheani wa kigina kia university. Oho Koome niendekithĩtie uheani wa basari kuri arutwo othe uramatwo ni thirikari nene niguo kugia na uigananu wa uheani uyu kuri arutwo. When you follow, you also find that there is bursary fund given from the taxpayers' money, given to the governor, given to the women rep, given to the MP through CDF, given to the MCA. I hope none of them is here because they are going to lynch me. Now, all those bursaries, how are they disbursed? Why wouldn't you put them in education and make education free for all? Miario ya Koome inyitĩtwo mbaru nĩ ngwatanĩro ya makanitha NCCK ikĩũria thirikari icokere mutaratara uria irahuthiririe wa uheani wa ngombo cia university kuona arutwo aingĩ mekorete ikundi-inĩ iria itamagĩrĩire. Nĩ tũrahoya atĩ thirikari muno Ministry of Education macenjie model ĩrĩa marahũthĩra kana gĩthimi kĩrĩa marahũthĩra, tondũ tũrona ciana nyingĩ nĩ iroka makanitha-inĩ na ikarĩra muno mwana wothe wa muthĩni aheo mbeca na mbeca icio cikio kũrĩa cukuru. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Na kũrũmĩrĩra riboti ĩyo ya Gathoni Wang'ang'a nĩ gũkorwo ĩgĩtũhe ihinda rĩngĩ rĩa kwamba gũikĩrio ro hanini, nĩ tũgũcokereria tũgathengia mũtambo. This August, ni wakati wa kuachia watoto remote. Renew your subscription today for all the big and little kids to enjoy more fun and more adventures on our cartoon-packed kids channels all month long. ST Tunes, ST Kids, ST Kids Plus, Baby TV, CBeebies, Jim Jam, Da Vinci, Toonami, Cartoon Channel, and Boing. Oh man, this is gonna be awesome! Buy the DTH full kit for only 2,999 shillings and top up 200 shillings to get the smart bouquet. Furahia na Star Times. You can also link your decoder to the Star Times on app to enjoy unlimited entertainment on the go, anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Murumo wa kigosho nĩ cama wa karingaringa, ndarama ona ciegamba. Uka inyuothe tũgoce Jehova thĩinĩ wa ũnene wake na ũthamaki wake. Nĩ o mũthenya wa gatano cianda thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 7 cia ũtukũ, na kiumia cianda thaa 1 cia mĩaraho nginyagia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kũhĩtũkĩra Jesu, rekei tũthiĩ na mbere kũnengera Jehova igongona rĩa kĩgoco. Gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Twacokereria oro rĩngĩ mwĩroreri wa Kameme TV, na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũikara mũtambo-inĩ. Reke rĩu tũmũrĩke riboti ĩngĩ haha. Minister wa Labour Ndagĩtarĩ Alfred Mutua nĩendekithĩtie mogarũrũku watho-inĩ wa kũramata kambuni iria citwaraga andũ mabũrũri-inĩ ma nanja kũruta wĩra nĩguo thirikari ĩhote kuongerera faini kũrĩ kambuni iria cianyitĩkana ikĩruta wĩra wacio mũgarũ na watho na itarĩ na marũa kũringana na Mutua. Angĩkorwo ũndũ ũyũ nĩ ũgũkinyanĩra, kambuni iria cianyitĩkana na mahĩtia maya irĩhũragwo faini ya ciringi mirioni 5 kuma ciringi 50,000 iria igathĩkĩtwo watho-inĩ ũrĩa ũrahũthĩka ihinda-inĩ rĩrĩ.
nilikuwa na drive. Namba nene ya Akenya nimekorete mutego-ini na mbeca ciao ikanywa kagera moko-ini ma kambuni cia maigirira iria ciethagira andu mawira mabũrũri-inĩ mogeni na gutiga famĩlĩ nyingĩ na ũkĩa mũnene kuona aingĩ ao makoragwo mendete indo ciao magietha wagĩrĩru. Na niguo kurehe waragania na kuramata kambuni ici, Minister wa Ũruti Wĩra Ndagĩtarĩ Alfred Mutua hĩndĩ ya gĩikaro na kambuni iria irutaga wĩra ũyũ nĩendekithĩtie mogarũrũku watho-inĩ wa kuramata kambuni ici nĩguo kuongerera faini kuma ciringi 50,000 nginyagia mirioni 5 kana kĩoho kĩa mĩaka 2 kũrĩ mũndũ ũrĩa ũrĩtwarithagia biacara ĩno mũgarũ na watho kana atarĩ na marũa. Utaongeza 50,000 ongeza 000. Sindio? Inakuwa 5 million or 2 years in prison. Sindio? Yeah, and then you are banned forever from ever owning a recruitment agency. So hiyo ni changes tunaweka hapa kwa sheria. So putting them in the law here so that either uko legal because the legal ones are benefiting at the expense of the legal ones. Mutua augite gukoretwo na kambuni nyingi cia maheni iria ire wira-ini uyu na amwe ao makoretwo makihuthira maratathi ma maheni na makendia andu mabũrũri-inĩ ma nanja. Akiuga kwambĩrĩria mweri ukite ni agukorwo agikiranira ngirimiti na mabũrũri matiganite niguo Kenya ihingũrirwo mieke ya mawira mabũrũri-inĩ macio. We are dealing with an issue of smuggling and trafficking of persons. Exactly what I was talking about. Some people arrive, others are smuggled on the side. Cases of employment agencies in Kenya receiving commissions from foreign employers but declining to deliver. I thought it only happened here to lawyers. We will go around this world signing bilateral labor agreements. We negotiate, we sign. Sindio? Starting next month, we start signing. Mutua augite gutiri Mukenya ubatie gutunyukithio kihoto giake kana passport yake eiyukio ni mumwandiki kana kambuni iria iramurugamirira bũrũri uria athie kuruta wira. If you yourself mwananchi umekaa hapa, the president cannot even take your passport, then who are you as an agent to take the passport of a Kenyan overseas? Who are you? Or who is that person overseas who can take the passport of a Kenyan? Unajua ni ukweli wa mambo, si ndio? So we need to address this issue. Just because you are Kenyan does not make you a slave. Does not make you less human than a Briton. Just because you are a poor Kenyan. Mutua nioritie kambuni ici kunyitanira na thirikari na marute wira wao na njira ya waragania. Who are now the mega? Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri. Na rĩu reke twambe tũmũrĩke ciĩgiĩ ũrĩmi. Arĩmi a ngano matũũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Laikipia marĩ ũgwati-inĩ wa kũrwo nĩ gĩcunjĩ kĩa nginyagia 80% kĩa magetha mao angĩkorwo thirikari ndĩkũingĩrĩra na kũmateithĩrĩria kũingata nyoni mũthemba wa kwelea iria irahithũkĩra mĩgũnda yao. Arĩmi maugĩte makoretwo magĩtara hathara nene amu no mũhaka mandĩke andũ a kũrira nyoni ici. Rĩrĩ nao arĩa marairira makaĩte makiuga atĩ ũingĩ wa nyoni ici ũramakĩria hinya na gũcũngĩrĩria hathara nene mĩgũnda-inĩ ĩno. Aikari a matũũra ngũrani kaunti-inĩ ya Laikipia makoragwo mahĩmbĩirie ũrĩmi wa ngano na gĩkĩro kĩnene kuona nĩ ihotaga gwĩtiria rĩera rĩa gũkũ, no rĩu arĩmi no kũrĩra nĩ ũndũ wa thĩna wa mĩgũnda yao kũgũmĩrwo nĩ nyoni mũthemba wa kwelea. Turoha thabarĩ nginyagia mwena wa Oromora na mbica ĩrĩa turatũngana nayo nĩ anake mena vuvuzera na mahiga makĩgeria kũingata nyoni ici, ĩndĩ ũingĩ wacio ũcũngĩrĩirie mũthako wa nyau na mbĩa amu macingata mwena ũyũ irathiĩ ikomba mwena ũngĩ. Beatrice Wangeci mũikari wa Oromora nĩaroiga nĩmamakĩte na mena kĩeha mũno kuona kĩo kĩao kĩrorete gũtuĩka tũhũ kumana na wanangĩki mũnene ũrĩa ũratabanio nĩ nyoni ici. Nyoni ĩroka ta rĩu ĩno nĩ ngano ĩno rĩu nyitĩte ũguo tondũ nĩ ithuĩ tũrĩmĩte na thĩna mũingĩ mũno. Nyoni ĩroka o rĩrĩ yatua gũtuta ĩtarĩ ĩrakinya ha kũgethwo ĩgatũrĩra tũkathira biũ. Ithuĩ tũgacokio kũndũ kũraihu mũno. Wangeci aroiga nĩguo kũhũrana na thĩna ũyũ arĩmi nĩmageretie kwandĩka andũ a kũirira ndeto ĩrĩa ĩramatũngia hathara nene, rĩrĩ na arĩa marairira matarĩirie nyoni ici nĩ iramagĩtĩra hinya mahinda kwa mahinda. Tuĩka nĩ nyingĩ tũtingĩhota gwĩka atĩ tũtingĩhota gũcingata ciothe
no twageria uria tungihota niguo tuhote kuona magetha onako ni hanini. Daniel Jau, afitha kuma gikundi gia kuramata urimi wa irio nyumo Laikipia, aroiga marari na kierigiriro gia kugetha makiria ma gunia 250 ende ikinya ria guteithia arimi aya ringiaga gutacukio arimi no magethire gunia itakiritie 50,000. Mugunda wa eka ta 10 mugunda ucio no rario na muthenya umwe na nuthu gakorwo rikite cigathie mugunda ucio ungi na koguo tungienda kuria angikorwo thirikari he undu igiteithia arimi a Laikipia riu ni ihinda riria yagirirwo ni kuoneka thiini wa Laikipia national government. Arimi maroiga mena guoya kuona nyoni ici ni ciambite kuhithukira migunda ya mihia, mbembe na mbari na uguo magiikia ihoya kuri thirikari mateithio kuingata nyoni ici. Ikinya ria guteithia aremi aya ringiaga gutacukio ni thirikari kio kia muremi gigukorwo gikiurira o uguo tuhu. Handu-ini ha Kameme TV kuma Olomorani kaunti-ini ya Laikipia, ni njitagwo Francis Mwangi wa Wawira. Lakini utumuleke ciigi wonjoria gavana wa fegi nene guku bururi-ini Ndagitari Kamau Thuge ni athingireirio gutetera itua ria thirikari guthukira kambuni ya GND kuma bururi-ini wa Jeremani kandarathi ya gucabithia noti njeru cia mbeca cia Kenya, akiuga bururi urari ugwati-ini wa kunyihirwo ni noti ici makiria iria cia ciringi 1,000, undu uria ungikorwo uri ugwati munene kuri utonga wa bururi toria Moro wa Gunya aratumenyithia. Ciumia igĩrĩ thutha wa fegi nene kwanĩrĩra mũbango wa kwambĩrĩria gũcabithia noti njerũ cia mbeca cia Kenya kũhĩtũkĩra kambuni ĩmwe kuma bũrũri wa Jerumani, kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ kĩgĩna nĩ yendire gũthũrima mũtaratara ũrĩa wahũthĩrirwo harĩ ũheani wa kandarathi ĩno na gĩtũmi gĩa thirikari kwamũra kambuni ĩno ya GND handũ-inĩ ha kambuni ĩrĩa ĩtũire na wĩra ũyũ wa gũcabithia mbeca cia Kenya ya Delaru. There are claims that this German company that's printing the new notes had lost to Delaru in 2018 for the printing of new notes. So what changed? Is it secure? Why did it not qualify then? It doesn't resonate well. Why we should close a facility here and opt for a facility in Europe? Gavana wa fegi nene Ndagitari Kamau Thuge uria gwekinyitie mbere ya kamiti ino ateteire kandarathi ino akiuga ni marumirire mawatho mothe maria magirire hari kuheana kandarathi ino na magiikia ihoya kuri ndudu ya maminista kuheana kandarathi ino na njira ya hitho kumana na gikiro kia ugitiri uria wikirirwo mubango-ini uyu wa ucabithia wa mbeca. CBK thus sought approval from cabinet through the CS National Treasury. And due to its national security implications, CBK's request was initially considered by the National Security Council prior to its tabling before the full cabinet. No kamiti ino ya mwenda atarĩria makiria gĩtũmi gĩa thirikari kweheria kandarathi ino kuma kuri kambuni ya Delaru, ũndũ ũrĩa wamĩcũngĩrĩirie kũhinga na gũbuta aruti wĩra othe arĩa yandĩkĩte na ũguo gũcũngĩrĩria thirikari kũrũo nĩ kĩgĩna kĩrĩa yũnganagia ta igoti, ũndũ ũmwe na gũkorwo thirikari yarĩ na cia gĩcunjĩ kĩa 40% cia kambuni ya Delaru. The government purchased Delaru in 2019. Then the company has gone and we got 40%. The company has left. What loss did we make and how much was it? In terms of now having to look for a new company, you've purchased a company and it's no longer working. Delaru was not told to close down by anybody in government. They looked at their operations. And by the way, National Kenyan, we'll also give you the letter from Delaru, which said because of the global developments for demand that they were going to reduce their presence here. Thuge akihinyĩrĩria bata wa ikinya rĩrĩ matacukirie ugĩte bũrũri ũrang'etheirwo nĩ ũgwati wa kũnyiha kwa mbeca cia noti mũno cia ciringi 1,000, nyingĩ iria itarũkangĩte na ingĩ igathũkangio na ũguo ikeherio kuma kũhũthĩka nĩ mũingĩ, ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo ũrĩ ũgwati mũnene kũrĩ ũtonga wa bũrũri. Since Delaru had shut down its Nairobi plant in January 2023, after fulfilling its contract to deliver the 2019 series banknotes, CBK began the process of procuring a new banknote printer to prevent this stockout.
Kandarathi ĩno nĩ ya mũigana wa ciringi bilioni 14.2 kwa ihinda rĩa mĩaka 5 yũkĩte, kũrĩa thirikari ĩtanyĩte gũcabithia mũigana wa noti bilioni 2.4 cia mbeca itiganĩte ihinda-inĩ rĩu. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Minista wa hinya wa thitima na maguta Opiyo Wandayi rĩu nĩ agwetete magoti ma igũrũ ta ũmwe wa mathĩna marĩa macangĩire harĩ kwaga kũgũa na gĩkĩro kĩnene kwa mathogora ma maguta, rĩu akĩranĩra gwĩka ũrĩa wothe angĩhota ministry-inĩ ĩno nĩguo kwaũra mũkenya mũrigo wa mathogora ma igũrũ na ma maguta. Ni ishara rĩa mbere harĩ minista wa hinya wa kũhũthĩka Opiyo Wandayi wabici-inĩ nene cia kambuni ya ũkui wa maguta ya Kenya Pipeline Corporation, kũrĩa Wandayi athing'ĩrĩirio gũtarĩria mũbango wake ũramati-inĩ wa ministry ĩno makĩria harĩ mathogora ma igũrũ harĩ maguta, akĩgweta mamwe ma mathĩna gũkorwo harĩ magoti ma igũrũ ũndũ ũmwe na mathogora ma igũrũ harĩ ũkui wa maguta kuma mabũrũri ma nanja. We must understand what really constitutes the price of fuel at the pump station. It's a combination of factors. Key is the landing cost, over which I'm sure you know we have got very little control, because it depends upon so many other factors out there. Two is the taxation regime, which is something that is within the domain of parliament. Kũringana na minista ũyũ, ministry yake makĩria rũhonge rwa KPC rũtanyĩte kũnyihia mahũthĩro na mũthia kĩgĩna kĩrĩa gĩkũhonokio gĩthaĩrĩ rĩa agũri a maguta, ũyũ arĩ ũge wa kũheo maitho nĩ a Kenya. We do pay Kenya Power between Kenya shilling 250 million to 300 million per month. Annualized is close to about 4 billion shillings, between 3.5 to 4 billion shillings every year. It's our sister company, but we'll look at ways in terms of how do we save using solar. The Kenya Pipeline Company is not on the table in terms of any plans for privatization. As you all know, it is a strategic institution. KPC no itarĩirie gũkorwo ĩhotete kũiyũkia thoko nene ya maguta makĩria kuma mabũrũri ma gĩtaro kĩa Afrika ya irathĩro, ũndũ ũrĩa ũkũmateithĩrĩria kuongerera umithio wao na mũthia kuongerera kĩgĩna kĩrĩa rũhonge rũrũ rũmathagĩra thirikari. And Uganda, despite disengaging from the GTG arrangement, continues to import its fuel and pass it through our pipeline. Actually, Kenya Pipeline Company continues to handle Ugandan's petroleum products up to date. We are keen to ensure that the Uganda molecules, every drop of product in Uganda, is delivered through the gateway of Mombasa, which is Kenya. Kĩũria kĩnene nĩ kana makinya maya nĩ magũteithĩrĩria Kenya kũhũthĩrwo nĩ mathogora ma igũrũ makĩria rĩrĩ thirikari yarũkĩte kuongerera magoti harĩ magoti makĩria igoti rĩerũ rĩa road maintenance levy rĩrĩa rĩrĩga kũgathĩkwo thogora-inĩ wa maguta mweri mũhĩtũku. Harĩ Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Friday no Kameme kayo kamuigi na Kameme TV turakurehera Jose Gatutura Europe and the kick of the concert ne Friday mweri 23 at Shaki Gardens Royal tumwene karubione Microwa Samido Koroga Zima Mzima Joyce Mama Ben Gethai na Gigi Koroenda nelena aniengia kwirete Kanudu Chekerera kanudu Na wahoi watumai 23rd Friday night at Shaki Gardens Royal Jose Gatutura Europe and the kick of the concert kuingira ni regular matano majomo na VIP nikege we nekia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya mũthĩ tũtitwamenya nĩkĩ. Olire August 1998. Ciũria nyingĩ. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na maritũ ũtũrĩra kũrĩa njĩria. Maithori o hamwe na ihoru ikagũmĩra bamĩrĩ cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao.
ohe mami uria wanjiarire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩ ũrĩ coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha Njeri, tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũringĩte. Nayo nawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku. Ndagũthaitha wĩumĩrie. Arĩa morĩte tũkũruria nginya kũrĩa marĩ tukamanyitithania na family ciao. Bangu ndiye najua lakini mamu simjui. Maithori marĩ na kĩeha magatuĩka ma gĩkeno. Sasa huyo ni ndugu yako akire mugambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. What I want to surprise you. Huyo sasa ndio mama. Yeah. Thank you. Nyitanĩra na ndagĩtarĩ wa njanjo ya mũtũrĩre Mani Nyari. Ithio mawĩra maya no Ngai ũtũteithagia na agatuĩka maũndũ mega. Ũkwagĩra mũno. O mũthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũtegi wa rũrĩrĩ. Nĩ ihinda rĩa kũmenya ũrĩa mathako-inĩ nakuo kũhana. Tũkwambĩrĩria na ici cia atĩ raundi ya kana ya mũthiũrũrũko wa kĩbũrũri wa mũbira kana wa gĩbũrũri wa mũbira wa gonya wa athaki mũgwanja ũmwe na National 7 Circuit ikereka rĩa George Mwangi Kabeberi rĩkambĩrĩria mũthenya wa Juma nginyagia kiumia kĩharo-inĩ kĩa RFUEA gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Mwaka mũhetũku ahotani a mũthiũrũrũko ũyũ kĩrabu gĩa KCB nĩo mahotanire na megũkorwo magĩetha mweke wa gũtetera gĩkombe gĩkĩ na oho kwandĩkithia ũhotani wao wa kĩmera gĩkĩ. Welcome you to the Kabeberi Sevens, and we look forward to a very exciting weekend, and hopefully this will be the kickstart that the club much needs into pursuing its ambitions in the remaining 3 legs of the National 7 Circuit. For me, it's just to extend heartfelt gratitude to the Mwamba FC club for organizing this event. I've also been part of this event. I've played here quite a few times, so it stays true to my heart. So we encourage guys to come in large numbers for the 3-day tournament. The game is not just on pitch, it's on pitch and off pitch. So as has been alluded to by the chairman, the fan experience I think is key, and they're coming for the game, they're coming for the whole entire experience. I think on behalf of SportPesa and on behalf of our newest baby and brand in the ESG arm, dubbed to Giamini, loosely translated to let's believe in ourselves. Timu ya bũrũri ya mũbira wa gonya ya athaki 15 romwe na Simbas nĩ ĩhũrĩtwo njeki-inĩ kambuni ya Hako ya kana njeki ya ciringi mirioni 1.5 mbere ya timu ĩno kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia Elgon Cup mwena-inĩ wa 11. Oho timu ĩno nĩ ĩreharĩrĩria kana meharĩrĩria ma gwetha tigiti wa gĩkombe gĩa thĩ kĩa mwaka wa 2027. Supporting Kenyan communities as an organization. That is a very strong belief that we have, and it's part of our sustainability objectives. So sports is part of our communities. And as I said earlier, if Kenyan companies do not support local communities and local focus areas, how will this nation of ours grow? We do a lot more. We have the Elgon Cup in November this year. And next year we need to play a few tests against higher ranked nations from Europe that are in the top 30, also to get our rankings up, but also to get proper competition outside Africa, so that at the time the Africa Cup comes, we are well prepared. So that means we're also looking for a partner for Kenya Cup and Championship and nationwide leagues, so that investment there can prepare our players better. We're also looking at partners to come in for Rugby Super Series,
We had our first Rugby Super Series in over 10 years this year, and that is really great for Kenya. That will help us get where we want to. So. Na riu tugithie nja wa mihaka ya Kenya ni ati muthaki Phil Foden wa kirabu kia Manchester City na bururi wa Ngeretha ni atugitwo na ngoga ya muthaki mwega wa kimera kia mwaka wa 2023 na 2024 ni kiama kia PFA mabururi-ini maria maratafania kana maburaini maria maratafanagio utuko wa ira nyumba-ini ya Manchester Opera bururi-ini wa Ngeretha. Foden ahotanite ngoga no thutha wake ku